Njũragano iria ikoretwo ikioneka hindi ya mirurungano na wanangiki wa indo guku bururi-ini ithiete na mbere gukumithio na njira nene. Mũmbunge wa Kiharu Ndindi Nyoro akuruhanitie thirikari na ciĩko ici, akiuga kwĩna atongoria mwangathĩ ya igũrũ marenda Kenya magayũkane na mĩthingi ya kĩũteti nĩ ũndũ wa itũmi ciao ene. Na niĩ ndarora maũndũ maya, thirikari ya Kenya no nginya ĩngĩkua mũrigo wothe wa maũndũ marĩa mahanĩkire mũthenya wa Monday. Na gũtirĩ mũndũ wa Kenya mangĩiguithia atĩ matiroĩ. Angĩkorwo matiroĩ maũndũ macio nĩ mabange, you have no business calling yourself government. Orotete rũhonge rwa ũgacerũ nĩ kũgonderera wĩra-inĩ ona thengia wa gũkorwo rũthukagĩrwo mamirioni ma mbeca amu nĩ mangĩramenyete marĩa marabangagwo. Angĩkorwo andũ nĩ makwĩbanga na moke meke maũndũ macio marekire, nĩ tũkwenda thirikari ĩtwĩre atĩrĩrĩ, Mũkenya akũrĩra na thirikari ĩrĩre. Thirikari ĩrahũthĩra ciringi bilioni 200 na njĩra ya ũgitĩri wa gũkũ matũũra-inĩ ĩrĩa ĩtagwo internal security. Budget nĩ ciringi bilioni 200. Oroho nĩ amenereirie maabitha borithi nĩ kũhũthĩra hinya mũkĩrũku kũng'ethanĩra na arũrũngani, akĩenda thirikari ĩkue mũrigo wa arĩa othe matete mĩoyo yao hamwe na indo iria cianangĩtwo. Nĩ tũkoretwo tũkĩona gwa kahora andũ wanasiasa anene arĩa manakorwo magunĩkĩte na njĩra ya kũgayania andũ a Kenya mageciria nĩ magũka mahũrithania andũ a Kenya aya na ayaki nĩguo magunĩke gĩsiasa. Tũkwenda kũmera atĩrĩrĩ, Kenya ya hau kabere ĩrĩa andũ mahũrithanagio aya na ayaki, Kenya ĩyo ndĩtũraga. Arĩtie hĩndĩ ya mũcemanio wa arĩmi a kahũa thathaitĩ ya Kahuhia mwena wa Wanjengi, kũrĩa arĩmi a kahũa mareganĩte na rĩendekithia rĩa thirikari rĩa kũrĩhaga arĩmi a kahũa na thimũ. Andũ a Wanjengi twarĩmire mekwaria atĩ twaregana na ũhoro ũrĩkũ? Ithuĩ tũnyitanĩte na andũ arĩa angĩ kũregana na ũhoro ũcio wa mbeca kũrĩhwo kwĩ mũrĩmi tũbeca tũnini. Tondũ meka ũguo nĩ our societies mekũraga na macoke morage our SACCOs. Ribotera Inooro TV kuma Wanjengi Kiharu County ya Murang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kenodia.